Akiarĩria aikari a mũciĩ wa Nyeri mũkĩra-inĩ wa barabara ya Gakere, Gachagua augĩte ndũgamano gatagatĩ gake na MCA acio icũngĩrĩirio nĩ ikinya rĩake rĩa kũrega kũhĩtũkia kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 90 cia gwaka mũkawa wa kĩrathi kĩa igũrũ. Ati hawa wabunge wa MCAs wameweka kwa bajeti yao shilingi milioni 90. Ati ndio wajenge, inaitwa wellness center. Wellness. Unaingia huko na swimming pool. Unaogelea kwa maji, lakini tumeamua hapa katika Nyeri, watu wa Chinga waende Shingada, watu wa Nyeri waende Sharia, watu wa huko Madera waende Ragati River, watu wa Teto waende huko Gura River, ndio, na watu wa Wakieni waende wapi? Waende Honi. Hakuna pahali hawana mto, ndio. Gachagua akinyĩrĩirie kuga atĩ mbeca iria irarĩ ciake mũkawa ũcio na sauna ikũrorio tabarĩra-inĩ ingĩ cia ũkũria wa matũra ma kaunti ĩyo. Tayari nimepiga simu na tumeongea na control budget, na nimemwambia nikiwa gavana wa Nyeri, na ile nimesikia wananchi wa Nyeri, hiyo mradi haiwezi endelea na hata yaendelea mbele. Hii milioni 90 tuigawanye hivi. Basari tuongeze milioni 10. Akina mama tuongeze milioni 10. Hiyo sako na wafanyi biashara tuongeze milioni 20. Sawa? Upande wa youth tunasema tuchukue milioni 20. Kutoka 30 hadi 50. Watu wenye ulemavu na nini disabled tuongeze milioni 10, kutoka milioni 10 hadi milioni 20. Kiumia gĩthiru MCA amwe ya kaunti ĩyo nĩ moririe mũrũ wa nyina mũnini na Gachagua wetagwo Rigathi eherere maũndũ ma ũtongoria wa kaunti ĩyo, makĩmuorota nĩ ũndũ wa ũrĩa maugĩte gũkorwo akĩingĩrĩra mawĩra marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩthingatwo rungu rwa mahinya ma mũnini wa gavana Samuel wa Maathai. MCA acio mehũrĩte gĩthũri na kwĩhĩta atĩ matikũhe gavana Gachagua kana mũndũ ũngĩ o wothe mweke wa kũmahahũra na kũmekĩra guoya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.